maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Mĩaraho. We want to get back to classes. We are wasting our time. Mũgomo wa arutani ya university kuongererwo hinya, arutwo makiumũrũrũka kũria marĩhwo mĩcara. Igoti kuga komishoni ya borithi ndĩrĩ na hinya wa gũtwarithia mĩhang'o ya kuoya makurutu. Kuna zile bombs kubwa kubwa zije zilipue, hawa wezi wawashe kupata pahala pa kuweka hawa hizi mifugo sawizi. Oishi wa mahiũ gwakĩrĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia, Meru na Isiolo. Without caregiving, maũndũ maingĩ no mahĩtane thĩinĩ wa society. Na Akenya kũũrio maiyũkie na gũtĩa aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ handũ ha kũmathinĩkania. Nĩ mĩaraho mĩega ya tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Twĩna gĩkeno tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mohoro-inĩ maitũ ma Inooro Mĩaraho na nĩ maingĩ tũkũmathĩire. Twekũria wĩikaranie na ithuĩ kumagia ndagĩka ĩno nginyagia harĩa tũrĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia, na tukiambĩrĩria mohoro maitũ. Igoti nĩ rĩtuithanĩtie ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi na commission ya ũtungata wa borithi ĩgiĩ wĩra ũrĩa honge ici cierĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩruta. Itua-inĩ rĩa cira ũrĩa ũrahandĩtwo wa gũtetia woyani wa makurutu a borithi ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ NPSC, mũcirithania wa igoti rĩa wĩra Helen Wasilwa nĩ ateanĩirie mũbango wa woyani ũyũ, akiuga commission ĩno ndĩrĩ na hinya wa kwandĩka maabitha a borithi. Atarĩirie atĩ wĩra wa kuoya maabitha a borithi, kũmathomithia, kũmarũgamia wĩra ona kana kũmabuta nĩ wa rũhonge rwa borithi, akiongerera atĩ NPSC ti rũhonge rwa ũgitĩri kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 239. The recruitment by national security organs under Article 232D of the Constitution can only be done by the national security organ itself, not any other entity outside the national security organ. A declaration be and hereby issued that any purported recruitment process advertised or initiated by the said Peter Lele EBS and or the National Police Service Commission is unconstitutional, ultra-virus, null and void ab initio for violating Article 24, 238 2D, 239 1C, 240, 245 4C of the Constitution. 3. A declaration be and hereby issued declaring legal notice number 159 of 19 September 2025 as unconstitutional for violating Articles 24, 239, it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension, and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. Thengima nĩ kũngũĩire mũthĩ wa aruti a wĩra arĩa matungataga arwaru, ciana na andũ akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC na kũhumbwo rĩrĩ nĩ atongoria matiganĩte na kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ a Kenya gũtigĩrĩra nĩ matĩa na kũhĩmbĩria aruti aya nĩ wĩra mwega ũrĩa marutaga. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro ũcio makĩria. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti a wĩra arĩa matungataga ciana, arwaru na andũ akũrũ mĩciĩ-inĩ kana nyũmba-inĩ itiganĩte cia kũmathaitĩra. Akenya nĩ morĩtio kwenda kũhĩmbĩria na gũtũgĩria aruti aya a wĩra kumana na wĩra wao wa bata angĩkorwo ti bata makĩria. Ta maingĩ mawĩra maya marutagwo nĩ atimia ona airĩtu, na mawĩra maya nĩ makoragwo maroneka ta matarĩ ma bata. Twenda kuga ũmũthĩ atĩ mawĩra maya nĩ ma bata tondũ without caregiving, maũndũ maingĩ no mahĩtane thĩinĩ wa society. My clarion call moving forward is that we need budgets into this. We need proper regulations and standards into how caregiving is provided, how it's experienced. Na kuona aingĩ ao marutaga mawĩra maya ma nyũmba na wendo mũnene, amandĩki morĩtio kũmarĩha wega
kũmahe rũtha o wiki, na oho kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra itiganĩte cia kũmahũra njeki, na wa bata makĩria arĩ rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. Tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya mũnene tũririkana atĩ mawĩra macio nĩ marutagwo nĩ andũ marĩho, na matangĩruta mawĩra macio no turemwo nĩ gũthiĩ na kũgĩa na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Aruti a oho nĩ matarĩria mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao, na ũrĩa na nganja nini ũkoragwo ũhũthĩtio na kwagĩrwo kĩene nĩ namba nene ya Kenya. Shughulike na tuhakikishe ule mtu ambaye umemwachia watoto wako analipwa vizuri, anapewa heshima yake, kwa sababu unamwachia mtoto wako. Nĩguo kũmagitĩra, thirikari kũhetũkĩra ministry ya maiganania yugĩte harĩ watho rĩriko, na wona wahĩa ũkĩte kũguna aruti a wĩra na njĩra nene. Ile mambo ambayo yote nimesikia hapa ni tumetake note na tutashughulikia. Hakuna kazi nyingine sisi tunawafanyia kazi na tunataka kusikia feedback. It's time for us to recognize the work that the caregivers have been doing for a very long time without being recognized. And so we have heard of government commitment in terms of recognizing that, in terms of also trying to create an enabling environment for the caregivers to be able to do their work from time to time. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Gĩtago Gĩtonga, Wambui. Mugomo wa arutani a university nĩ wongereirwo ũrugarĩ thutha wa arutwo kũrika mugomo-inĩ ũyũ magĩthing'ĩrĩria arutani ao marĩhwo nĩguo mathiĩ na mbere na gũthomithio. University ya Egerton arutwo aya maugĩte maumororokete kuona nĩ maraterwo mahinda na nĩ marĩhĩte bithi, rĩu makĩũria thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma arutani acio. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Naikuru na nĩ ararũmanĩrĩra na mũrũrũngano ũyũ, na rĩu tũkũnyitanĩra nake atũmenyithie makaya maya ma arutwo. Nĩ ngatho na toguo atarĩria nĩ atĩ mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ nja wa kĩhingo gĩa thukuru wa Egerton University gũkũ nĩ mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa arutwo a thukuru ũyũ wa university marokire kũrũrũngana magĩtetia mũgomo wa arutani a university, ũndũ ũmwe na thirikari kwaga gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria makaya ma arutani aya, kuona nĩ thikũ 40 na ũcio nĩ makĩria ma mweri ũmwe werekeire mweri ũmwe na nuthu arutwo aya matakoretwo marĩ irathi. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe arutwo aya tuigue makaya mao, na labda tuelezee tu hasa sababu yenu ya kuandamana hii leo ni gani, na labda wito wenu kwa serikali ni upi kuhusu mgomo wa wahadhiri? Kwa majina naitwa Mayaka Brena, I'm a student leader in Egerton. The reason why we are demonstrating is because the government of Kenya is silent as if there is nothing that is happening. Comrade Syria, yeah. Comrade Syria, yeah. Hawawezi tulia hivi na tuko hapa. Kwa majina naitwa Nyongesa Emmanuel, I'm a student leader at Egerton University. Na what we like to tell the government is education is our right. It's not a privilege to us. So if they respect our rights, let them pay our lecturers. We want to go back to class. Asante. What I would like to tell the government is that the government should prioritize education as much as maybe prioritizing education to the persons with disability at universities and abroad. Sisi tumekuwa tukitulia huku, hakuna kazi ambayo tumekuwa tukifanya, and we are wasting a lot of money within the school. And that is the reason as to why today we have come out in large numbers as the comrades, so that we appeal to the government to pay the lecturers, ndio sisi tuweze kurudi darasani. Our parents are facing social degradation and now it's economic degradation. The lecturers are also parents. They have bills to pay. So we want to urge the government of Kenya, because we have misplaced priorities. Sisi anakimbia akifungua akilaunch the projects, akijenga stadium. We want to beg you, our president, if you can just play our lecturers so that we can go back to school. And also, it seems that your government is really hindering us as the youth, because even the Nyota fund that you said us to apply is not eligible for us, the learned youth. So you want us, what did we do wrong to you guys, Bwana? I want to speak with utter gratitude and humility to the President of the Republic of Kenya, that let's decide for what is best for our young generation. We are delaying the time for learning. We have learned from nursery through high school and primary, and this is the time that we need. We are in a peak of our education. We need a clear, straightforward kind of education. We want to tell the government this. If they think education is too expensive, let them try ignorance. We are not here to massage their ego. We want to warn them. Let them pay those who shape the nation's mind.
nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na nĩ ndeto ĩkĩhutĩtio na ahũri a biacara thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya kĩwonjoria ya Kwarai tondũ ũmwe na Egerton kuona kambĩ ici ikoragwo irorete igũrũ arutwo arĩa magĩkoragwo magĩrĩ gũkũ na koguo kwa thikũ 48 nĩ ndakorwo na ndaranĩria na amwe a ahũri a biacara nao magĩtetia mũgomo ũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩrĩ kuo makĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩetha kĩhonia gatagatĩ-inĩ kayo na kĩama kĩa UASU kĩrĩa nĩkĩo gĩtongoragia arutani aya a mathukuru ma university no macio ndĩ na kuma gũkũ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ngũhũndũre moro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thegio Robert nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na rĩu tũgĩthiĩ na mbere atongoria a nyanjara itiganĩte kaunti-inĩ cia Laikipia, Isiolo na Meru nĩ makaire thirikari ĩhũthĩre njĩra o ciothe kũhũrana na wĩici wa mahiũ makiuga thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩranĩra kũhũrana naguo ciĩko ici no ithiĩte na mbere. Maugĩte mĩitũ ĩrĩa ĩikaraga mũtitũ-inĩ wa Mukogondo ĩkoretwo ĩkĩiya mahiũ kũndũ gũtiganĩte ĩkamagereria nyanjara-inĩ ici na kumatwara o nginyagia mũtitũ-inĩ ũcio na maingĩra kuo nĩ hinya gũkinyĩrĩka. Githui wa Wairimu no tũharĩrie riboti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha thayũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT taũni-inĩ ya Nanyuki, atongoria aya nĩ makaĩte nĩ wongerereku wa ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ici. Kogoro Forest imekuwa ni haba pahali pa wezi na tumeomba serikali, sijui kama serikali imeshindwa kuja kuwatoa hawa wezi. Kuna mlima ambayo County Commissioner leo amezungumzia inaitwa Losos. Hiyo Losos kama ingewezekana, kama kuna zile bombs kubwa kubwa zije zilipue, hawa wezi wawashe kupata pahala pa kuweka hawa hizi mifugo za wezi. Watu kutoka Marianat kwa sababu changamoto ile tuko nayo, watu wakienda kuiba private ranches kama Lodaiga, kama Borana, njia ni kwetu. Shida ingine pia kuna incident ambayo inafika mpaka watu wanauliwa. Maugite unduire muhituke na mahinda wa kũiyana mahiũ nĩguo kĩremithia kĩnene kĩa ndũrĩrĩ cia arĩithia gũtiganĩria ũici. Mimi ni kutoka jamii ya wafugaji na sisi wale kulingana na sisi hakuna wezi, they are only doing restocking. Wanaenda kuja kurestock zile zao zimekufa. Kwa hivyo mimi hakuna vile naweza kukuambia kwamba hili janga la wizi litaisha. As long as bado tunafanya lile mila na desturi kama bado ziko, basi wizi itaendelea. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NRT Vishal Shah augĩte nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere no nginya kũgĩe na ũnyitanĩri na honge cia ũgitĩri. Bila usalama maendeleo haiwezi ingia communities ya kaskazini ya Kenya, na sisi kwa NRT tuko committed kulete usalama na maendeleo ya community iendelee mbele na conservancies wanavili. Kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha nĩ arutire mũkana mĩitũ makĩria ĩrĩa ĩrĩ na matharaita mũgarũ na watho ĩmaneane kũrĩ thirikari, kwaga ũguo thirikari nĩ kũhũthĩra njĩra o ciothe kũiyũkia matharaita maya. Na katika hiyo sehemu tunajua kuna bunduki ambazo zinamilikiwa na wale ambao wastahili kuwa nazo. Already the president ametoa wito, kuna ile amnesty imepeana. Kahua kaunti-inĩ ya Ebuna arĩa marĩ thĩinĩ wa thathaitĩ 24 nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 24 harĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũrĩmi wao na kuongerera maciaro. Mbeca ici ikinyĩirio arĩmi kũgerera thirikari ya kaunti. Ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ bengi nene ya thĩ nĩguo kũmahũra njeki ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Kenyo Mugo arĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kwamũkĩra ceki thukuru-inĩ wa Talanta Academy augĩte atĩ rĩu arĩmi nĩ mekũhota kũgũra indo iria irabatarania nĩguo gũcokia ũrĩmi wa kahũa harĩa warĩ hau kabere. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa mirioni 24.3 kuma kũrĩ bengi ya thĩ gĩikĩtio kũrĩ mũbango wa gĩbũrũri wa kũgacĩrithia ũrĩmi gacoka gũtambio kũrĩ thirikari ya kaunti nĩgetha ĩteithĩrĩrie arĩmi harĩ kuongerera maciaro na maciaro ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ bei ya kahũa yonekete ĩkĩambĩrĩria kũhamba, thathaitĩ imwe ikioneka kũrĩ harĩmi ciringi 143 harĩ o kilo. Hiyo pesa itawezesha kusaidia wakulima sana hasa wa kahawa kutoka kaunti yote. Kwa hivyo viongozi zote, sako 24 kutoka Embu County wamekusanyika hapa.
Kwaga kwamukira marehi mega ni kuracungiriria arimi kwambiriria kumunya kahua na makaigira thiini wa urimi ungi uramahe baita ta urithia wa ng'ombe cia iria. Kinyomugo ongereire kuga ati iganda ici cia kahua riu ni cikuhota kuongerera na kugura macini njega cia kumithia kahua. Hari kigina giki githei gia kaunti ya Embu nikio kiamukirite kigina kiria kinene gia ciringi milioni 17.9 kiria giguteithiriria hari waki wa thito ingikuwa makunia 40,000. Sekieno kana biaino ni tutethia no ndo wa gutuma parchment store kana kawa karia kanyarithaguo thini wa society cia kawa guku macinani na nigetha mamini manyarithia kawa ni maretara bara kavutiri nigetha tuvate kumathira. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Dan Chege. Kogena kuoretana nereiketio kuri maabitha a ugitiri Kajiado gutigirira matirahuthika hari guthoga thayo wa muingi wa Kikonyokie ende mafatie gutigirira ni magitira aikari othe hatari na muthutukanio. Maya mokete riri ngucanio cia mugunda wa eka 2,800 wa ameba aya ciakiriirie. Wacuka wa Kiarie ari na riboti ino. Ameba a mwahumwe wa mugunda wa Kikonyokie Kibiku Kajiado ya ithwiro macemanitie mugunda-ini uyu na mari na matukuya matariirie gutiri hindi mangitikira mugunda uyu kugaywo cira urio igoti-ini. Hakuna mtu atakanyanga Kibiko. Morotete honge cia ugitiri makiuga ugitiri wao ukoretwo uri hatikaine guku makiuria maofitha borithi kwaga kuhuthika hari guthoga thayo wa muingi wa guku. Tunaomba tu sheria itulinde wote na tutembee wote pamoja kama Wakenya. Let's maintain peace. Hata mimi hawa naomba to maintain peace, lakini hakuna mtu atakubali kutolewa mali yake. Nataka kuambia serikali ama serikali yenye inasimamia mambo ya security Kajiado, Kajiado West County, sub county, ya kwamba don't take side in this issue. Musijaribu kutake side kwenda kusupport watu wengine. Naomba waziri wetu wa usalama Bwana Murkomen, tunakupenda, tunapenda president wetu. Sisi tunasema 2 term. Kama mnataka tuseme 2 term, mtu ondolee hawa wakora wawili. Maikitie ritana ria kuiga thayo ihinda-ini riri nginyagia riria cira ukarikia gutuithanio. Mjue hii ni jamii yenyu, na tusipokaa kuelewana mambo ya kukata Kibiko haiwezi katwa na nguvu. Mpaka tuelewane, tusimwage damu. Hawa ni watoto, na damu ikimwagika saa hii watu wa kwanza kuitwa ni viongozi. Kwa hivyo mimi naomba tusimwage damu. Naomba kwa heshima mbunge wetu hii maneno yote isifanyike kesho. Kuna kesi ambayo inaendelea kotini, tusikise koti vile mwelekeo itatoa. Kama ni nyinyi mtashinda, simukuje tukate wote pamoja, na kama ni sisi tutashinda, tutawaita tukate pamoja, badala ya kufuruga na kudisobey court orders na kuleta sheria zetu ambayo ni ya kugombanisha watu na wakupiganisha watu. Gicunji giki kia mugunda wa eka itanyiheire 2,800 gikoretwo gikigucanirio ni miahu iri kwa ihinda iraya. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikonyokie Kajiado ya ithwiro ngetwo Wacuka wa Kiarie. Ni gutumukite ngucanio gatagati ka bunge ya Kirinyaga na thirikari ya county. Gikundi kimwe kia MCAs makiuria ciuria ciige uhuthiri wa kigina kia basari kia muigana wa ciringi milioni 60 hamwe na ciringi ingi milioni 130 iria ni cia igoti. Matongoretio ni munini wa Speaker Jinaro Jamuno. Atongoria aya maugite matitaukirwo ni uria mbeca ici ciahuthikire na ciuria iria makoretwo makiuria matire maracokerio ende kumana na macokio ma CC wa kigina Kirinyaga. MCA nio mahitukirie kuria mbeca ciao igutwarwo riria kwageire na ndugamano ya mbeca cia basari. Boni Wathuku ni aratariria.
Gikundi kimwe kia MCA bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga matongoretio ni munini wa spika Jinaro Jamumo, muikariri giti wa kamiti ya kigina Joyfrey Murimi na muikariri giti wa kamiti ya mathako Frederick Maina meyumiritie na gukirira thirikari ya kaunti hari uhuthuri wa kigina kia muingi bunge-ini ya Kirinyaga etakuruhanitio. Kuringana na MCA ya kigina kia basari gia ciringi milioni 60 maugite ati ni kiahuthikirio na hari tabarira ingi na bunge no ndeigana kwamukira riboti kuma kuri minister wa kigina uria mbeca ici ciahuthikire. Kaunti iria ingĩ ciathire na ikiheana basari ona mwaka ono ndirego kuri o maraheana, so ni turarigukira gitumite kaunti itu ya kuhe ciana citu basari iria cingatitwo na igoti ni ria pronounce na ikiuga no tuge na agreement na tuhote kuheana basari yo. Ciringi milioni 134 iria ciarogotirwo kuma kuri igoti mwaka-ini wa 2022 na 2023 na 2023 nginyagia 2024 matiamukirire anja uria ciahuthikire. Nindorigie kiuria thiini wa mbunge ngiuria minister wa finance a providing details account iria ciunganagia revenue thiini wa Kirinyaga, na after kuria kiuria kiu nino ndirakorire ngiambia ku intimidate ngira ko ningurutwo thiini wa committee ta chair. Maugite ati ona thengi wa kuria ciuria bunge-ini matikoretwo makiamukira macokio maya no namwe makamukira mikana ya kurutwo kamiti-ini iria makoragwo magitungata wona mathie na mbere na ndeto ino. Na gikohe mundu recia ne gutu intimidate ati nigira tutigire kana twiki ati it will not stop, it doesn't matter. Leo makinyiririe ati matigotigithiria makienda kamiti ya kurwa na ungumania ya EACC guthuthuria ndeto ino na matacokia makinya ma kiwatho. Koguo EACC na aria angi othe matuiragia ni turi meta thutha ucio wona twahingura mbunge nigetha ciuria icio tondu turona ciganire tuhote kumenya igucokio na njira ingi, na Senate ni njui no tukumamenyithia ndeto yo. No macokio-ini make CC wa kigina thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Jacqueline Njogu hari marua maria monetwo ni ceceni ya Inooro TV, amwe ma MCA bunge-ini ino nio mandikire marua ofisi yake makienda kigina giki gitwarwo tabarĩra-ini ingi cia uthii wa na mbere. Tariki 26 mweri-ini wa gatandatũ mwaka-ini uyu, minister wa kigina ni andikire bunge ino marua gitariria kuhetukio kwa bajeti ya ihinda ya mwaka wa 2024-2025 kigina kia basari gikierekerio tabarĩra-ini ingi cia uthii wa na mbere. Handũ-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku ni undu wa riboti yo na niyo iratuhe mweke kwamba kuhumuka no mwiroreri ndugathi haraihu wana twacokereria turi na mohoro mangi maingi maria tukuhaririirie. Wow. Uyu ni Makothe Films akiendithiria Inooro TV. Happy birthday magikungwira miaka 10 yomemerekia. Happy birthday Inooro. Ndikorwa na sauti ya kuina no sauti ya kwane ngatana no kumugunda ari. But all the same nirauga Inooro TV happy birthday na mukinyero wa bau mutumite ritwa Makothe rimenyekana nthi onthe na bururi wonthe mugatuma Makothe Films imenyekana nthi ngima, koguo niramwira happy birthday mukithie na mbere gukungwira miaka yenu 10 muturutete barasha na tuthiete barasha aria maroragia Inooro TV mukinyere wa bau. Inooro TV itagoko kumago. Inooro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Jipange ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Witeithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose.
Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709 368 000 kana sherere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know, sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwegera ikarana nie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Niye jetagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niye nani getwo Joy wa Macharia na tariki 31 niyo 31st ya mweri wa Oktoba. Inoro TV twina good news. Guess what? Adwa sagana netoro kasagana tariki 31 mweri wa 10 guko no crash Riverim Sagana tugakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwo pile motwe wage Inoro at 10 miaka yothe 10 we wa bata we wa goro. Niye Jonato Gikonyore gakorwo ndi MC waku na tumagaretio ni atangathi aria wendete na njira nene muno a Inoro TV na Inoro FM. Watera tuguthekerere ri tukariro na mwagoyo ni ugakorwo Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Irida liganero riri andakwaragĩria
Cokereria tugakunyita ogeni o ringi tuthie na mbere na mohoro. Mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua ni athiete na mbere gukumithia thirikari ya Kenya Kwanza kurumirira gwikirwo kirore kwa mawatho matiganite maria augite marongoreirie kuhukia kihoto na wiathi wa a Kenya. Hamwe na mawatho macio ni watho wa uhuthiri wa nenda o hamwe na urugamiriri wa kambuni cia thirikari kunengerwo uramati kuri andu kana kambuni kiumbe. Ihinda-ini o riu Karua ni okiriire thirikari ya bururi wa Tanzania kurumirira mirurungano ya muingi iria irathie na mbere na kunyita thinga. Akiuga President wa Tanzania Samia Suluhu akoretwo akihimbiria mutugo wa unyitani migwate makiria kuri atongoria aregani aria makoretwo magitetia wa mwathanire wake. Abo muthe kuga atiriri tutigutura tutetaga riri riu ni binda ria kuoya ushukani otoria katiba twirite twiyathe turi andu a Kenya na turakuria atiriri we urathikiriria itikirai tunyitanire turi ithuothe tubote kureta utongoria mweru Kenya, utongoria ugutia indo citu na haki citu. Mundu utaratia mundu waku oni indo ciaku ndegutia. Mabururi aria angi maturigiceirie ta Tanzania ira kurari ni ithurano no ti ithurano ni ta mitheko tondu bururi ucu President Samia anyitite andu aria mangiracindanaga namo uria wina binya makiria ni Tundu Lissu aturitwe gotini ni undu wa kuga kugie na watho ucenjwe mbere ithurano. Nakio kiama kia Jubilee ni kiguithanirie na mugambo umwe ati Dagitari Fred Matiang'i nawe ukurirukia federa ya kiama kiu gwetha giturwa kia o president mwaka wa 2027 thutha wa mucemanio wa kamite ya kiama giki maugite mari hamwe na mwena wa mung'ethaniro na Matiang'i niwe ugukorwo akimarugamirira mbere ya gutua matua ma uria makanyita baru. Ihinda-ini o riu Matiang'i ni athukirwo giturwa kia munini wa mutongoria wa kiama giki kia Jubilee. Also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition, and on top of that we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. And even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader, and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Mugithi wa Jipange na Viusasa hamwe na Inoro FM no rathie na mbere na gutwekania matura matiganite kaunti-ini ya Kiambu kuria arumiriri a ceceni ya Inoro FM ndumwe na mashabiki a Viusasa maratugwo na iheo itiganite. Kwa hinda riri reke tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro Weru wa Mwangi. Weru, no tumenyithie maundu makiria uria marathie na mbere mugithi-ini uyu wa Jipange na Viusasa? Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na gathoni wa Njohia mwena ucio ngi wa studio, na hatirĩ ũndũ thanganja ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ mugithi wa Jipange na Viusasa na Inoro FM ũthiĩte na mbere na kũruma na mũrurumo mũnene mũno gũkũ mwena wa Kiambu, na ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩtuga athikĩrĩria eroreria Inoro TV na iheo mama ona hamwe na arĩa magĩkoretwo magĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jipange na Viusasa. Na mugithi ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ wanjĩrĩirie o kũrĩa mwena wa Gĩthũrai woka mwena wa Kĩmũnyu Gatũndũ ya mũhuro, na kwa ihinda rĩrĩ twĩ ndagĩka-inĩ no tũraranĩria nawe twĩ mwena wa Gatũndũ taũni, na haha nĩ ngũkorwo tũkĩnyitanĩra na arũgamĩrĩri
Jipange na Viusasa nigetha makorwo magitwira maingi mege mainie na kihitaitano giki kia Jipange na Viusasa tukenjiriria na maritwa maku ri tatwire maingi megi uhoro wigie Jipange na Viusasa. Kwa maritwa jitagwo Esther Mukima nini production manager wa Viusasa. As you have said, tukete kurehe Jipange na Viusasa promotion. Viusasa has been in existence miaka 8. So for the 8th birthday this year, tura decide toke mushie. We come mashinani, tushemanie na subscribers aitwaria loyal, na tushoke tushemanie na producers. Acio ni aini, poets, andu aria othe mekaga ifidi, andu aria othe mainaga, na aria othe matuheaga content. Tutikaraga mushie munene wa Nairobi, ni tutiukaga gucemania nao. Koguo twambiriirie Githurai, riu twi Gatundu kwa the number of winners. Ira ni turawadire andu eri Kiambu. Umuthi ni tukwa award omwe Ruiru, winner omwe wa 50,000 guku Ruiru. Arafu rucio tucoke tuthie Muranga, twina winners mari Muranga, koguo tukama award rucio na oke. Ugukorwo tumaha turathie mwena wa Kamwangi, Gatukuyu, Mangu, Witeithia, Juja. Ugukorwo ukira hihi mashabiki tu mwena ucio atia uhoro wigie kwiyumiria. We ask all the fans, subscribers, and everyone who loves Inoro TV, Inoro FM, and Viusasa, come and meet us. We are going to be at Kamwangi. From Kamwangi, I think we have quite a journey to go, and we'll find ourselves in Ruiru. So if you've seen the promo and it's telling you the places you are going, just come and join us. We have Tony Young entertaining us, and we have quite a number of presenters, starting with our very own committee, Mugabo Amoremi, who will be telling you what we've been doing on this road show. Okay. Negatho na ati mwiroreri undu uri urahanika thiini wa mugithio ni ati gukire na atangathi nguthi kuma kwa Inoro TV, Inoro FM, Radio Citizen, all the mari mugithini uyu na maragithie na mbere na gwichanjamura eroreri mafans na kumahe iheo mamareke tukorwo tukinyitanira na mutangathi wa Mugabo wa Murimi Kimiti wa Gitau nigetha akorwo gitwira atiriri tatwire Viusasa ni koretwo igicenjia miturire ya Kenya ingi urerera eroreri kana mashabiki ya Viusasa na njire hana atia uri utari uranyita itemi thiini wa kihitaitano giki kia Jipange na Viusasa ni kuri ngai matwini ni kuri ngai togutiri utaririkanitwo ati turathiururuka guothe tugikinya turakora mutwetereire na mukenete ni gukorwo mugituona gucia kihitaitano giki kia Viusasa andu othe ni matwikite ahotani na to hotani na muno makiria arimi magatige maundu maria mareka moke mamanyitanire na ithuĩ ngai wendo ria mutwendete naguo akinyinyi ngai aki wewe nigo gatukite nginya hari ori ukwira mundu utari uranyita itemi thiini wa kihitaitano giki atia riu we no tarenda mbeca riu no korirwo tiriri ndaenda kugura fertilizer no kwanjitie kura riu ni anjerere aingire haria thimu-ini ahihinye agie na mbia anjirie kuingira thiini wa urimi na to uguo uhoro wa Inoro reke ngwire na kunyitanira na aria matwiruragira ukoretwo wi namba imwe na to uguo wendo witu ukoretwo wi kiambiriria na tugakorwo tunyitanire nao na aria othe maratwirora makeyuria atiriri hihi niki kimiti mutaroka guku gwitu kwanyu no mwaka turikinya ni tondu kihitaitano giki tikia andu othe aria tukuria urona tugithie nikia mundu o wothe onawe ikarite thi uranjirorera onawe kihitaitano giki ni giaku itikira gwibanga na Viusasa maundu maku makorwo maikarite o tuikarite ndona nawe ndi mundu mukenu na ndi mundu uiguritwo ni thayu we ndukaingire niki mwire ndakaingire ha ine riu ine wewe tuko serious, this is a very serious tu serious reka tukorwo tukigua wewe tu serious reka tukorwo tukigua kuma gwi gikonyore horo wigie Jipange na Viusasa twiko laisi twenyere wehe twega tundu ruracio rwa kimiti ti ruracio turi twi thiini wa Jipange na Viusasa andu ni mbia maramukira kuma 50 500 ni magathie nginya milioni 2 ungihota kwihotanira niki kingi ungie na andu mamenya atiriri turathiururuka Kenya ngima tukihunjia ndumiriri ya Jipange na Viusasa na tumere ati mundu arathaka na mbeca nini kwambiria ciringi 50 na mundu arathie hari M-Pesa ugathie pay bill number ukahihinya 724-177 account number ugekira namba yaku warikio uguo ri ugekira amount 50 bob kana mbeca irio kuhotithio ni ngai warikia hau uguo ri ugakorwo waingira muthako-ini ucio hata kiri undu ungi no kwenda kuhoya kuga kaundu kamwe
niĩ nĩ ngwenda wakenya mahothere. Reke tũthiĩ na nĩ twaingĩra by the way no na twacindana. Tũtau ici twĩ ndagĩka twĩ 20 points. Nĩ tũkwaria. Nĩ ngatho. Ndũngĩoywo. Muroreri wa Inoro TV ucio ni mwago umwe uri thiini wa mugithi uyu wa Jipange na Viusasa na otogu wagikorwo ugikiigua kuma gwi gikonyore na kimiti wa gitauni ati mugithi uyu ugukorwo ugithie ituri-ini ciothe handu cia ruma cia bururi wa Kenya na kuria ugukorwo ugigituga hihi mashabiki na iheo mamaku ma besha farifari credit gatagati-ini ka iheo ingi kuma guku gatondo ya muhuro handu-ini ha Inoro TV ni njetagwo Wero wa Mwangi. Thengio muno Wero wa Mwangi na mwiroreri-ini wa kiigua kuria mwago ucio wothe ugukorwo ugitwikaniria kuguo no wiyumirie na wakihota gukorwo uri muhotani. Tugicokereria guku studio tuthie na mbere na mohoro gukinyiria riu president wa Tanzania Samia Suluhu niwe utongoretie na kura iria nyingi utarine wa kura uria urathie na mbere bururi-ini wa Tanzania. O ni thutha wa githurano kiria kiragomeirwo ni mirurungano ya gutetia wathani wa Gudi Njiro wa Samia Suluhu uria urerekana gukiria atongoria aria mena uge wa guteka bururi-ini ucio niguo kunyihia mung'ethaniro githurano-ini giki undu uria uracungiriirie mirurungano hakuhi guothe bururi-ini. Gitonga wa Wambui ena report makiria. President wa Tanzania Mama Samia Suluhu uria wonekete ari kihonia kia mathina ma bururi wa Tanzania riu onekete gucenjia na gutuika umwe wa mathina maya kuona akunderetie njira ya wiyathi bururi-ini uyu na makiria thutha wa githurano kiria kionekete taracindanaga na kiruru giake. Tunataka tume ule uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka. Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki. Sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo. Wameweka watu wao. Sijapigwa lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani hapa pana amani, kaambia toka nje. Na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mtoke na mabomu ya machozi. Gukinyanagiria na riu mihango yo tari wa kura no irathie na mbere na kuria President Samia Suluhu wa kiama gia CCM atongoretie na njira nene icigo-ini iria kura ici irikitie gutarwo. Raia a bururi uyu marenduma-ini ya maria marathie na mbere o ni thutha wa kuhorerio minyuge ya internet guothe bururi-ini andikia mohoro makinyihirio riera rio memerekia makiria hoka ni mohoro maria maracora mbica njuru ya maria marathie na mbere bururi-ini uyu. Tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwani tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga na hii issue haiishi leo wala kesho. Paka ikubarike. President Samia arerekana arahuthirire icoka ciothe cia thirikari niguo gukiria na kweherire feini ahuraniri agiturwa kia president aria marari na uga bururi-ini uyu ari hamwe na Tundu Lissu wa kiama gia Chadema na Luga Mpina wa kiama kia ACT Muzalendo. Utuko wa gukia wa kana raia bururi wa Tanzania ni makomundete imwe cia biacara muciĩ-ini munene wa Dar es Salaam ari hamwe na gutharikira wabici tiganite cia thirikari iria ni hamwe na ceceni cia borithi. Kumana na mirurungano raia aya matongetio rucamio rwa thirikari rwa kugathikirwo watho wa kwaga kuma nja gatagati ga thinacara cia hwaini nginyagia thinacara cia rucini. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum. Gitaro kia Afrika ica ikuhi gikoretwo kigomeirwo ni ruhuho rwa uteti wa Gudi Njiro kuria ma president maige mararegera iturwa-ini undu uria uracungiriria mirurungano ya wanangi mioyo nguraro na indo cia mamirioni. Handu-ini ha Inoro TV njetagwo Gitonga wa Wambui.
Turio hau a Kenya ni makoretwo makirumanirira na mihango ya ithurano bũrũri-inĩ wa Tanzania na wagwagu uria ugomeire githurano kiu ta mirurungano ro hamwe na kugathikirwo watho wa kwaga kuma nja na ni urarakite aria maikaraga muhaka-ini makiuga bica iria ironekana Tanzania defatie gukoneka Kenya makiria hindi ya ithurano nini iria irariirio mweri ukite. Senator wa Kajiado Seki Lenku na wakili Martin Kamwaro maugite ikinya ria President Samia Suluhu Hassan gwathana na githuri niria ricũngĩrĩirie arakarirwo ni muingi wa bũrũri wake. Wanyoike wa Bugwa ari na riboti ino. Ithurano cia bũrũri wa Tanzania ithiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri ũcio. Bũrũri wa Kenya ũkĩonekana gũcirũmĩrĩra giathona githuri na nokio mwingi ũraumũrũrũka na marakara gutetia utongoria wa mabũrũri. Hizi tunaona Tanzania vile inaendelea. Tanzania yote inachomeka. Na ni kwa sababu ya kupiga kifua ya wachache ambao wanajaribu kuleta taharuki katika nchi. Na watu wanatishiwa ya kwamba jaribuni. Na watu wachache ambao wanaringa na mambo ya pesa ya umma. Maneno ya bad governance. Look at what is happening in Tanzania today. There is an uprising against poor governance. Our agencies have been on the streets. And we will not hesitate to go back if we continue abducting, killing, extrajudicial killing, and making false disappearances of our children. Makiaria mari mwena na irasirasa Naroko kuria marekagira kampeni muhuraniri wa giturwa kia MCA wa wodi ya tauni ya Naroko na tigiti wa kiama kia DCP Douglas Masikode atongoria ni mahoete ikaria Naroko magathura Masikode. Na mimi nataka kusema hivi, Kenya ni moja, na tunasema ya kwamba kuchagua Douglas ni kuchagua Mkenya, kwa sababu kijana huyu Douglas ameunganisha jamii zote za Kenya zilizoko katika mji huu wa Narok. Kuwaomba kitu moja. Nimesikia nyinyi ni watu wa one town. Nikasikia hata Kasongo umesema ni hebu imagine watu wa area hii mumepewa nafasi ya kupeana ule ambaye atakuwa kijana ya kwanza kuchaguliwa Kenya mzima. Firstborn anaitwa Douglas. Huyu mwenye yako hapo. Maroria komishona ithurano na mihaka IBC gũtabania ithurano cia wamũranĩre na ũma na waragania. We want to caution the IBC to stand on their feet na kusimama na ile sheria ambayo tumewapatia katika constitution ya Kenya. Limanet ya Industrial Park haifanyiwi kazi, ilisimama. Kazi hapa ni kutuambia vidole mbili. Vidole mbili nini? Siombe Mungu hata hii moja ifike. Kama unataka hiyo vidole mbili, si ufanyie wananchi kazi. Ukifanya wananchi kazi, utaambia watu hivi, si watu wenyewe watakubariki. Ripotera Inoro TV kuma kaunti ya Narok, letwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bugwa. Thengio Wanyoike nĩ ũndũ wa riboti ona ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho tũkwamba twĩkĩrie ona tũracokereria na riboti kuma iharo-inĩ. Mwaka umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia nginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inoro TV ndina gikeno muno ngikwira asanti sana ni gututwa session namba 1 thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarĩra citũ cihotane orona ithuĩ thiini wa tabarĩra ya uria ndagĩtarĩ no ta gũtũgĩkĩrĩkithĩtie thiini wa ikĩro itiganĩte irio koretwo gĩtuhe mawĩra matiganĩte megiĩ kũhotanĩrwo thiini wa tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Happy birthday and happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itagoko kumago Nikinyabrosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega.
Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku fururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukwĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa. Project Inato Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shwa. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kuruwe Kahora. Deposit ne 200,000. To share Ruiru Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Woka ni ugima waku wa mwiri na thayo wa meciria. Santa Mo Hospital Keno Murang'a ni thibitari wihotanĩire ũrigitani-inĩ wa mĩrimũ ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathĩna mothe ma atumia. Ũkogomane na timu ya marĩgĩtarĩ marĩ na ũmenyo mũnene na wamũkĩre ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũgeterere ndariri cikwĩhĩre. Tũũrĩre thimũ ũmũthĩ 0722 887 596. Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Na rĩu reke tũmũrĩke iharo-inĩ na timu ya airĩtu ya Harambee Starlets nĩ mahũndũkĩte na mũciĩ thutha wa gĩbarũa nja wa bũrũri kũrĩa marahotire kũhingia wendi wa Akenya makĩgata tigiti wa WAFCON mwaka wa 2026 bũrũri-inĩ wa Morocco. Starlets mathire mweke ũyũ magĩikia nja Gambia na wĩingĩ wa bao 4-1, ngucanio ĩgĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Senegal. Rĩu airĩtu aya rungu rwa coach Beldin Odemba makĩambĩrĩria meharĩrĩria ma ngucanio icio cia WAFCON kũrĩa mahũndũkĩte thĩinĩ wacio thutha wa gũikara nja mĩaka 9. 2016 nilikuwa na team but siku manage ya KCC, but now nimekuwa na team na thank God mesaidia nchi na nashukuru mafan na Wakenya wote wametuombea na president pia venye ametumotivate. Tumeshukuru sisi kama Magal Chad
ametuonekania pia. Federation big up, tumeshukuru nyinyi wote, bila nyinyi majamaa tuwezi. I'll urge the federation as well as the government to really help us in preparation. We saw a big difference between the Gambia that played against Niger and the Gambia that played against Kenya. It's because of good preparation. If we are able to get good preparation in good time, then I believe that we will perform well in the upcoming AFCON. If we reach quarters, we'll be qualified to participate in the World Cup. So it's a big tournament. We have to prepare it very, very well. Nakio kirabu gia 3K FC kuma county ya Embu ni marahotire kumatha pointi imwe ya bata makiria muthenya wa ira mari ugenine kuria maratukuranire na Migori Youth bao imwe kwa imwe. Migori Youth gucanine ino ya raundi ya gatano rigine ya NSL nio marambiririe gufunga bao kuhitukira mukwajo wa penalty. Nao 3K maraiganania maundu thutha ucio. Draw ino itigite anake a Francia Chege 3K mari namba 5 na pointi 8. Nao Migori Youth magathie na mbere na gucangarara gacombere-ini ka metha mari na pointi 13. Ambapo tuko kwa target yetu, and hii game ingekuwa dedicated kwa mafans wetu because I think wanafanya juu chini kuona machi zetu moso mpaka tukiwa away. Game imekuwa poa, imewaka kwa sababu tulikuwa build ourselves to build the ball from the back and of course to how to handle their threats ya long balls na second balls, and hiyo ili work na Shamaniana Crystal Palace gucanine cia ikireka ria quarter finals gikombe gia Carabao mweri-ini wa Dithemba thutha wao kuingira ikireka-ini riri na ni thutha wa kuhura Brighton na bao 2-0. Nao Palace makionia Liverpool kanyoni wa ngethe na kumahura na bao 3-0. Athaki Ethan Mwaneri na Bukayo Saka makimatha uhotani uyu gibindi-ini gia keri mari mucii Emirates Stadium. Manchester City marahurire Swansea bao 3-1 na riu makagomana na Brentford na Fulham matindekane na Newcastle United. Mwirarari hau niho turatirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho gatho cia mwanya ni undu wawe wanyitanira na ithwe matamo nuona ciehanda thaa 10 thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV.